Kigomano giki gikurirwo maitho ni aingi aikari a kaunti ya Embu ta imwe ya njira ya kuonania kaunti ino kuri muingi o hamwe na maundu maria iretira marauka kuona kiria twina kio Embu tondu the main theme ya gukorwo twina conference ni andu a Embu monanie maundu maria mekaga ndike naguo mugeni nake aoke agwatirire atethererie gutwandandura hamwe na maundu maria maratanywo gukariririo na njira nene ni uria kaunti ino ikuhota gutheremia urimi o hamwe na makinya maria itacukitie hari gutigirira ni ekira hinya magetha matiganite na gucoka kumendia na thogora wa iguru korwo tungifata kuona andu mangifata gututethereria nikere tuthie kinya riu ringi ati nyamucio kwani ngandamia ithondekwo ciume kindu kingifata gututethia na wega gikendua thini wa world market kina gorogoro murimi no gutetheka. Kaunti ino ningi ikienda kuonia muingi imwe cia iguciririo cia agendi na maundu mangi maria andu mangithie kuona kaunti-ini ino na makiona bara mangifata kuambiriria korwo ni maundu ma biashara mao kana mangifata guthondeka iwanda iria ingifata gutwondera mawira iria ingifata gutwondera mbeca hamwe na uguni uria kaunti ino iratanywo kuona kumana na kigomano giki ni kugia na arugamiriri a kimbeca a tabarira itiganite cia uthii wa nambere iria iratwarithio nambere kaunti-ini ino. Amwe a anyiti itemi aria metitwo ni thirikari ya kaunti ya Embu ni onjoria kuma bururi wa China, Ngeretha na Japan. Kigomano giki kiria gigatabanirio kiharo-ini gia thukuru wa thirikari mwena wa Embu ni gigakorwo na monanio matiganite ma indo iria ithondekeirwo kaunti ya Embu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.